Ni arutwo a uramati wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa mathiĩte na mbere na kũhĩmbĩria mathomo maya na marĩa maugĩte atĩ mena mĩeke mĩingĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Na thukuru-inĩ wa ũrigiti wa Fortis mwena wa Kabale gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mĩhang'o ya mathomo ma nenda-inĩ yambĩkĩtwo gatagatĩ-inĩ ka arutwo na atungata a ũgima wa mwĩrĩ na arutani kuma bũrũri-inĩ wa Japan. Gũkũ Kenya gũtirĩ na mawĩra maingĩ na nĩ gũkorwo njĩra nyingĩ cia kũrutana caregiving. The question comes, andũ makathoma mathiĩ mawĩra naku. Na arutwo 40 nĩo maiyũkĩtie mathomo mana nĩguo magĩe na mĩeke ya gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Japan thutha wa mathomo ma rũthiomi rwa Kĩjapan kũrĩa magwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra ma ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Kwĩna need nene mũno ya caregivers Japan. Koguo nĩ tũrenda aruti a wĩra aingĩ mũno a caregiving. Thaa ici tũrenda kwambĩrĩria na kĩrathi kĩa arutwo 60, arutwo 60. Koguo tũkoragwo na irathi igĩrĩ, o kĩrathi kĩna arutwo 30. Kĩrathi gĩkĩ kĩra expectwo gũthiĩ mwaka mũgima. Na kũringana na aruti a wĩra ũbarothi-inĩ nĩ kũrĩ na mĩeke ya mawĩra ma ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ makĩria ma 900 na marĩa magĩrĩire kũiyũkio nĩ mbeũ njĩthĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Thaa ici kwĩna unyihu wa aruti a wĩra bũrũri-inĩ wa Japan nĩ ũndũ wa kĩndũ tũreta declining population and aging population. The Kenya will be developed economically in 10 and 20 years and people will be aging like Japan. At that time the students have to contribute to this country. Ũyũ ũkoretwo arĩ mũbango wa mbere wa gwĩkĩranĩrwo ũiguithania gatagatĩ-inĩ ga kambuni cia andũ kĩũmbe na bũrũri wa Japan na ũrĩa ũgakinyanĩrio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Nĩ the young people, most especially arĩa mekĩte field ya medicine, nurses na caregivers. Currently tũra-train nurses na nĩ tũra-train andũ mareka kothi ĩtagwo health service support. Na andũ aya from today henceforth for 1 year nĩ magũthoma course ya Japanese and then they'll be able to proceed to Japan. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabale gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.